Igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 70 ya ngwatanĩro ya atumia ya Maendeleo ya Wanawake rĩgĩtabanĩrio kaunti-inĩ ya Kisumu. Na haha ũtongoria wa atumia ũteti-inĩ wa bũrũri wendekithio, kĩama gĩkĩ gĩkiuga kahinda ka atumia kwĩrorera ũteri matarĩ thĩinĩ nĩ kahĩtũku. Nĩ rĩendekithia rĩkindĩrĩtwo nĩ mũtumia wa Raila Odinga, nĩwe Aida Odinga, akiuga atumia matibatiĩ kwĩmena kana kwĩyona ta matakinyanĩirie ikĩro-inĩ cia ũtongoria wa bũrũri. As a woman, you are a full human being. You are a full human being with proper brains. You are not second class person on this earth. Nake mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua na mũmbunge wa Murang'a Sabina Chege, arĩa nĩ amwe a arĩa marekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima na kwendekithia mũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka mũnini wa Raila Odinga, makĩũria atumia othe bũrũri-inĩ kũnyita Raila Odinga mbaru, kuona thirikari ya Raila nĩ ĩgekĩrĩra maũndũ ma atumia. Mimi kama mama ambaye ametoka kwa mlima, tambua tulianza hii safari 2013. Ile kazi tulifanya between 2013 na 2017, you cannot compare after handshake. Ile kazi Uhuru ameweza kufanya kwa sababu ya kushikana mkono na baba Raila Amolo Odinga. Inawezekana hata kati yetu iko wamama wako mlengo ingine. Hiyo ni haki yako, hatuwezi pigana na wewe, lakini tunaweza kukuomba utusikize tu kidogo, ndivyo ukienda nyumbani ufikirie, na kesho tukiongea na wewe utakuwa umesonga. Hii kitu ya pili, jameni, mtupatie ya woman. Na hii ni kuomba, tunaomba. We are not, Sabina said it and I echo those words. Tunaomba tukisema kuna ile very unique problems ya mama ambaye tukipatia nyinyi, these are our sons, they are our fathers, they are our children, they are our, nyinyi ni kila kitu kwetu. Ngwatanĩro ĩno ya atumia yugĩte nĩ ĩgũtabania igongona rĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi gũkũngũĩra makinya marĩa atumia makinyũkĩtie ũtongoria-inĩ wa honge ngũrani cia bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. With us today. My name is Susan Owino. I'm